te kuria na kunyua na mundu kenagio ni wira uria ruta koma toro uka uno te kwa uka macio ndi magai maria ni baba oyaga babo ngikumira mirimu Ngai ndakena kanua gakwa kaiyũroro agũgũkumia ngĩũngĩngũmĩra cianangi ona memenyi ndateithagia rĩtwa rĩaku na indo ciakwa mũndũ wangĩ ũtonga mũingĩ ũcio nĩ mũtuge no kĩaga hinya wa kũrĩa othe no tũ Jehova Ngai ndakũhoya Wingi wa matuko no ti wa kũhũthagĩra indo iria ũhete. Ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Nyambe njuge nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa igongona rĩu twaruta. Na inyuĩ andũ a media nĩ mũcereirwo twanjĩrĩrie igongona kũrĩa. Koguo nĩ tũthiĩte mũno. Twaruta wĩra mũnene mũno kũrĩa. Na Ngai akĩrĩ o mwega nĩ tondũ nĩ mwoka na mwakinya nĩ tũĩ bara nĩ gũkoragwo na jamu na maũndũ maingĩ. Niĩ ndirĩ na ũru o toguo my bishop auga gũkũ nĩ kũndũ kwega na ngwĩciria nĩ muonio ũrĩa kũhana tondũ nĩ twathiũrũrũka nĩ muona nĩ kũndũ gũthaka kũndũ kwega tũrĩũkaga tũkarĩa irio cia mĩthemba yothe na nĩ tũrakũnyita ũgeni mũno tondũ nĩ tũrĩcemanagia nawe haha atiguo bishop tũgĩũka kũrĩa haha tũgĩũka kũnyua nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na niĩ ũndũ ndirĩ na maũndũ maingĩ njuge Ngai amũrathime na ena ũndũ ũngĩ mũkwendaga njuge tũthiĩ na mbere na kũrĩa na kũnyua tondũ wa rĩu tũrenda kũrĩa nĩ tũhoete na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno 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 na Mrs. Kairo ndũneka atĩ kamũirũ ũka rũgama haha itanarĩkia ũgeithia andũ aya online ona ukaha abai mumuriki uyu. Karibuni sana kwa Paction TV, Mobista na Kikuyu TV. Huko ni Pareo Fish and Pork Center, twe Nairobi Center behind Gill House. Aria maroima ambassador, ukumira ambassador, Tomboya. It is just behind the Ambassador Hotel and Gill House. Karibuni sana haha. Twina irio njega muno. Kwina thamaki, kwina pork na irio ingĩ njega muno. Karibuni sana nyinyi wote. Here mumekaribishwa sana sana sana. Na ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa ndungata cia Ngai gũkorwo twĩ hamwe na ithuĩ twĩna Bishop Maina wa OTC. Amen. Ndungata ya Ngai. Twina wa MC wa Mutangoe na twina Bishop Karanja. Karibuni sana nyinyi wote na referend haha. Simon. Nĩ ũndũ wa ku grace our first occasion, our first day occasion kũhingũra mũkawa ũyũ. Karibuni sana nyinyi wote. Mawĩko makuwe Ngai nĩ magegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio na kĩ ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ Tendo wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno na igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Njokerie ngatho arugi aitũ chefs aitũ othe ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere they can do all things through Christ who strengthened them. That is Philippians 4:13. Now when we call unto the Lord, he will do great and mighty things. Jeremiah 33:3. Eke nĩtũkoragwo tũkĩruta wĩra ũyũ tũgĩtaga Ngai mahinda marĩ mothe na nĩ arĩtũtongoragia. Bwana asifiwe. Asante. Ahorero kabere.
Nĩkũhoetwo ũhoithirie keki ĩno ndagĩka cigana ũna nĩgetha nao arĩa aruti a wĩra moke matinie keki. Tupigie Maina wa OTC. Okay. Okay. Asante sana. Kireke njoke na. Thank you muno muno muno. Ni undu wa mundu uria utanjui njitagwo Reverend Maina wa OTC kana Prophet Maina. Na ni njui ni tucemanagia na inyui mitambo-ini mingi muno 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 muno. Na ni wakĩigua gũkũ kwĩna indo ciothe na ngwenda ndehero ciakwa ngĩrĩa haha. Faction ya tigi ya njoya ngĩrĩa. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na nĩngũkena mũno. Amen. Ciakwa ciahĩa ũngĩorehete ya direct nĩgetha cionekane. Rehe cionekane nĩgetha kuonekane nĩkĩ tũroka gũtũkire kũrĩa. Eci cia hoteli. Leta hapa. Na mũtigakione ta tũtena mĩbango ngobia ĩno rĩ. Ũmũthĩ nĩguo kũhingũra rĩu twĩna maũndũ maingĩ ndũrĩgĩkora ngobia ta hau rĩu ndakĩeheria. Twĩna maũndũ maingĩ mũno. Mwambe muone irio ũrĩa ihana. Thamaki haha nĩ tu. Eni. To greens haha nĩ twega piũ. Anga nĩ ngũcenjia anga ngũrĩa thamaki. Kĩrĩa ngwĩtĩtie rĩ. Ciagĩra mũno. We. Irio citũ ihana ũguo na mambo bado. Haya. Nĩtũrathi tũthondeketwo. Tũtithondeketwo mambo bado. Koguo haha nĩ handũ hega, nĩwona hena kamũkimo kega, ka beef ke haha. Kaugari ka brown nĩ kega, to greens na maũndũ mangĩ maragĩũka Haya, rĩu niĩ ndina maũndũ maingĩ, twathiĩ kũrĩkĩrĩria. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na ndiũĩ kana chuma moto harĩ ũndũ mũkugaga. He ũndũ mũgũbataraga ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ kũrĩkia. Nĩgetha tũrĩanĩre hamwe na inyuĩ. Na nĩtũkenete mũno. Ekũrĩa, areto Sege. Mwanagera tuma nake. Ũka we warie ithenya rĩo rĩa. Tatarĩria wega harĩ ingĩrĩro. Umĩte ũũ na umĩte ũũ. Hoteli ĩno ĩha. Na ĩtagwo atĩa no kũingĩrĩra ha. Tondũ we nĩ ũĩ biũ. Thank you sana. Uguo mwaigua njĩtagwo Chege no njũĩkaine JP wa JP Safaris. Safaris ĩrĩa yũĩkaine mũno Kenya. Ndĩrenda kũmũtarĩria haha how to come to this place. This is nyũmba ĩno yũĩkaine ta Kinangop. Na mũkawa wetagwo Kinangofu. Akorwo nĩ mwaigua ũguo. Opposite Gill House kana opposite KTDA House. Street ino no wetagwo Tomboya Street. So we Tomboya Street ukuhituka junction ino ya Tomboya ino ikurukite ugwe thiete nginya Afya Center opposite Gill House first floor niho kuona Paleo Pork and Fish. No ni branch ya mukawa uria mwendete muno wetagwo Pork and Fish Hub we kuria Kamakis. So karibuni nyote, they have very nice food. Very tasty food. Karibuni sana. Na mũngĩkĩenda gwĩkĩrĩrwo Google Map nĩtũkũmwĩkĩrĩra. Just comment there, we'll give you the directions to this place. Karibuni sana. Haya, he mũndũ angĩbatara kũmenya na rĩngĩ ndanamenya wega angĩhũthĩra namba ĩrĩkũ? Okay, ndĩmũnengere namba. That's a good question. Rĩngĩ no wende gũka. Yes. Harĩa Reverend Maina athiaga kũrĩa. Na rĩngĩ nĩ ũkire Nairobi wora. Nĩ andũ hoĩkaine mũno tondũ tene nyũmba ĩno haha thĩ nĩ twanyuaga kĩrĩa thubu wetagwo mũteti. Thubu wa mũteta. Wetagwo mũteta. Ũyũ wa mũteta nĩho twanyuaga. Koguo nĩ nyũmba yũĩkaine mũno. Aya. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ ĩno. 0792 516 006. Kejokere rĩngĩ 079 215 606 origi 0792 516 006.
karibuni sana. Asante. And our menu itari to menu itu itari o ni ukuona there is ugali, there is ugali brown, there is mokimo, rice plain, chips masara, and many others. But our main food is pork and fish. So those are the accompaniments. Thank you so much. Asante, thank you muno, nĩ mũthuri mũrata mũno na nĩ mũndũ mwega. Rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũmũthĩ tũtikũhunjagia, ũmũthĩ although nĩ tũkũhunjĩtie kũrĩa na twaheana ndũmĩrĩri biũ tondũ nĩ tũĩ wĩra ũyũ ũguo twaũhoera na twawarĩire kiugo kĩa Ngai nĩ tũĩ nĩ megũthiĩ kũnene nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Koguo njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Niĩ njĩtagwo Prophet Maina wa OTC, kanitha ĩkoragwo haha Kĩanda OTC, haha stage-inĩ ya Mũrang'a niho mũhetaga Koinange na nĩ harĩ petrol station ya Toto. Kanitha ũrĩa ũkoragwo hau mũnene na hema niho hunjagia. Naguo mũthenya wa mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ gũgakorwo gwĩ Saturday, nĩguo mweri ũyũ wa kenda tũgakorwo na kĩhingũro kĩnene mũno gĩa kanitha. Kanitha ũrĩa tũtũraga twakaga harĩa bypass, kanitha mũnene mũno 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 ũrĩa tũĩ nĩ ũgoko nĩ andũ othe, mũnene na mũnini, itonga, mũthĩni, andũ a thirikari na matere ya thirikari, othe tũkagomana kũu nĩgetha tũhingũre kĩgongona kĩu kĩa born again. Koguo nĩ tũrakũnyita ũgeni mũno mũno mũno. Nĩ harĩa bypass wĩ mwena wa Kamakis, ũkuoya ngari tũrathiĩ na Rwai uge ũigo stage ĩtagwo Samata. Koguo ndũgũkinya Rwai tondũ tũrĩ o bypass. Waigo stage ĩtagwo Samata nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩna mbica yakwa. No ngĩriganĩrwo nĩ Samata ũririkane harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire na Nairobi River. Waigo stage ĩyo nĩ ũkuona kanitha mũnene wa ngoroba umĩte na mwena wa Kamuru, Joska, Soka, Kayole, ũtigĩrĩre nĩ wakinya bypass ya Rwai. Wakinya bypass ya Rwai rĩ ndũkĩoye tũkari twa gũthiĩ na Thika Road, nĩ stage ĩmwe. Okay, ũigo stage ĩtagwo Samata. Waigĩrwo hau no bara ũgũkĩra kanitha ũrĩa ũroneka harĩa mũnene. Mũke inyuothe tũkagoca Ngai. Amũting'oe nĩ ngũnyitĩte ũgeni mũno kũu na nĩ tũgakorwo na atungatĩri aingĩ mũno. Aini othe a bũrũri wa Kenya magakorwo kũu, andũ arĩa othe mwendete na ndungata cia Ngai tũgakorwo kũu nĩgetha muone ũhoro ũrĩa ndĩmwĩraga wa prophet na wĩra ũrĩa Ngai aheire. Wĩra ũrĩa Ngai anjĩrĩire nĩ akandĩha naguo ndetĩkĩra gũtwara ndũmĩrĩri. Niĩ ona andũ mangĩnegena Ngai nĩ andĩhĩte tondũ nĩ ahete kĩgongona kĩnene mũno mũno. Na Bishop reke ngwĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩnene gĩa kũrinwo, gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ. Koguo Ngai nĩ atuĩkĩte ũndũ mũnene na tũkamũgoca. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũmwendete. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marĩ namba yakwa, arĩa mangĩkorwo matarĩ nanga agwa Paxson ũngĩnyitana namba ĩno 0723 006 332 0723 006 332. Prophet Maina wa OTC. Ũngĩenda gũtũ-support hau rĩ, uge nĩ ũkũgũra kĩndũ harĩa kanitha-inĩ rĩ, kana ĩndũ ĩmwe ya rangi ona mboyo no yo ũngĩhũthĩra, na njuge Ngai amũrathime. Na tondũ nĩ tũkũrengerwo keki na tini ndĩrarenga, arĩ ũrĩa ũkũrenga no kũmĩhoera ngũmĩhoera. Hei tũhoe. Jehova Ngai Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo we mwene hinya wothe, twagũtĩĩa Ngai Ithe witũ na twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku. Thengio nĩ tondũ wa kuma rĩrĩa twambĩrĩirie igongona rĩrĩ na haguo tũkinyĩtie. Nĩ tuonete wega waku na hinya waku na ũtugi waku. Jehova rĩu nĩ tuoka itĩna rĩngĩ Mwathani, twĩgũthaitha Baba nĩ tondũ mbere itũ nĩ harĩ na keki ĩrĩa Ithe witũ Mwathani ĩkũrengwo na ĩrĩo nĩ andũ aya Baba. Jesũ kĩgongona kĩa matu nĩ twakũhoya. Ithe witũ rĩ no igongona rĩkenagĩrĩrwo na rĩendetwo Ithe witũ nĩ andũ. Mwathani rĩa keki ndakũhoya Baba. Ithe witũ keki nĩ tũĩ nĩ ĩrĩ cama, nĩ ĩrĩ cukari, nĩ ĩtukanĩtio indo cia mĩthemba mĩingĩ nĩgetha ĩgĩe na cama. Mwathani ndagũthaitha ĩgĩkinya tũnua-inĩ twa andũ aya, cama ũrĩa Ithe witũ tũkũigua Mwathani wĩra ũyũ ũrotũra na mũcamo
irio itore aria moka kuria irio haha kana kunywa kindu ithe witu makaigwa mucamo ni tondu ni tutigite kiugo giaku na ni tondu wa wega waku na hinya waku Mwathani ni tui maundu mothe ni mekwagirira na ni thiini wa ritwa ria ithe Ngai ria Murio na Roho Mutheru twahoya ona twetikia. Amen. Ona yo andu a media murathimo muno ni Ngai. Aya endelea. Thank you. Ni muona ngiria mumenye ni gwithambite moko. Ureketie. Utikore Maina wa utisiro hero. Thank you so much. Sasa hii keki ambayo tunaenda kukata kwa wale ambao wale lugha ya Kiswahili ni ya Paleo Pork and Fish Hub. Iko hapa Nairobi katikati opposite Gill House. Ukidhina Afya Center ni keki ya bere. Ndio tunafungua hoteli siku ya kwanza hapa na hii hoteli ni ya nguvu na tukumbuke branch yao pia pale Kamakis bado wako na hoteli. Na huko na kwa ndomo kule kwa irio njega, kule kwa pork irio njega muno, thamaki irio njega muno, nyama irio njega, irio thaka muno. Huko tunaleta kule keki leo ya Paleo Pork and Fish Hub siku ya kwanza. Kujeni warembo. Wale wamevaa hizi nguo. Kujeni kujeni hapa. Kujeni muzingile hapa, mupige raundi. Wapi wengine? Where are the others with white? Warembo na mshike kisu. Kata keki. Keki ya Paleo. Kata usiogope. Keki ya Paleo. Wapi wengine wakuje na hiyo white. I love this white You know mnakaa fiti. Mnakaa warembo Ngai. Hanegai. Mureto savako. Wewe tutuge. Jetera karia. Jetera kamore bokaria. Na no kinya malaria. Sawa? Mzuri mnatariria majina na nini, sawa? Msiogope. Tetiguo. Okay, kigitiragio yana maretwa. Kwa majina naitwa Dorcas. I'm glad and naomba Mungu asaidie atumie customers wengi and the hotel ikue kubwa na tukue na branch nyingi. Thank you. Saseni, kwa majina ni Emily na tunawakaribisha kwa Paleo Fish and Pork Hub. Welcome all and come enjoy our delicious food. I'm Kahuria Penina and yeah, we love visitors. You are much welcome here. Kwa majina naitwa Lucy na tunawakaribisha sana huku kwetu. Msikie mkuwa karibu na bado hii sio service peke yake. Kuna vitu zingine mingi sana na msikie mkuwa karibu sana. Karibuni. Thank you so much. Tuwapige makofi. Tupige makofi. Haya, mrembo si pia yeye aseme neno. Alafu tukimaliza mwenye amepika keki pia aseme neno. Kama mimi. Hi, can you say something to these people? Shika hii. Hi. Naitwa Jennifer from Pareo. I'm the team leader. Karibuni nyote. Wow, team leader. Tupigie team leader makofi mazuri. Sasa mwenye ametupikia hii keki smart hivi ya Paleo Pork and Fish Hub ako hapa mrembo wetu. Hi sister, can you say something? My name is Anne and this cake is made with love for the Paleo Pork and Fish Hub, courtesy of Awama's Divine Treats. You can find us at our socials. Instagram, it's Awama's Divine Treats for flavorful and delicious cakes. Tupigie makofi mazuri. Woni ametupikia keki. Boy child. Kuja baba. Boy child kuja. Oka baba, oka. Oka daddy. Haya, before tuenda kwa boy child, Waithera, come and say hi to these people. Sera kuja usalimia watu. Sera kuja. Hi everyone, my name is Waithera. We welcome you all to Paleo Fish and Pork Hub. We have the tastiest food, great services. Ukikuja utarudi. Yeah, so welcome all and thank you for the support. Thank you. Thank you so much. Tugioka kurekereria wa Alex yoka. Oka wa Alex urekereria. Noko hoyo ira oka mami. Oka wa Alex. Orera wa Alex ro wega. Wa Alex ndogego kiugo. Ndogego kio nigetha manager oke arekereria riu. Nake aya ne oro. Alex uko simu.
Amarĩtwa njĩtagwo Mama Alex na nĩngenete mũno nĩ tondũ wa mũkawa ũyũ na ingĩmũhoya aruti wĩra tondũ wĩra wanagwa nĩ tondũ wa aruti wĩra mũrute wĩra mwĩtigĩrĩte Ngai tondũ twambia na Ngai ũgĩka ũndũ wĩkage wĩtigĩrĩte Ngai tondũ Ngai onaga kũrĩa nginya kũhinyaru mũno na Ngai mwaruta mwĩtigĩrĩte Ngai Ngai agũtũra mũrathimĩte na nĩ akũmũtwara kũraihu rĩu no rĩ ihoya rĩakwa na Ngai amũrathime. Thank you so much for blessing. Why is the managing director? Manager wako kono. It's very important. James Wadeli, ukana David, ukai tu tafadhali. Ukai na David. Eni ndio hapo icha turogoromerere athuri. Eni ukai muge okaundu. Ukionekana ni ukaona athuri. Rukama hali baba. Wewe ukaba hapa. Murege nyuothe Well, I'm James Wanderi na nigucokia ngatho tondu for sure kuringana na uria ndona mukawa uthondeketwo itwage mukawa thiini wa Nairobi. Thank you, tupigie Wanderi makofi mazuri. Now to wind up nigetha tuhote kuria riu tunengere managing director manager nake aturekerie na speeches riu. Manager, karibu sana manager, tupigie manager makofi. Thank you for this opportunity. My name is Geoffrey Jadi. I'm the manager here at Pareo Fish and Pork along Tompoya Street, and I welcome you all here. I'm happy for this occasion. I'm happy for the bishop that he has accepted to come and open and bless this facility and play. We ask God for the blessings that we need very much to do what we have started today to do. We thank the managing directors for having thought of establishing this joint here, and we pray that God guides them through so that as their employees, as we are working with them, we will be able to make them happy with what we are going to be doing. In Jesus' name, I give thanks and play. Thank you so much, manager. Manager ni mwega ai. Ararĩkia tarĩ kohe. Aya nĩ mwaigua manager ararĩkia tarĩ mahoya. In Jesus' name. Orerai manager ũcio roero. Manager wĩ mũhoroku. Orerai manager. Arĩkia wega nĩ vote of thanks roiga in Jesus. Akĩrĩkia. Haya, my brother, kuja baba. Come and say something. Mwalimu, karibu sana mwalimu. Habari zenu? Habari zenu nyinyi wote. So kwanza ningetaka niwakaribishe. Hapa kunaitwa Paleo Pork and Fish Hub. Na tungetaka kuwashukuru kuja kufungua nasi and also taking your time to come and celebrate with us. So vile ambavyo tunaweza wa promise is that we have the best team here. Team ambayo imejipanga, ready to serve you, very very professional. In terms of dishes, we have a variety of dishes. Tuko na chakula aina zote, kuanzia samaki, tuko na pork, we have chicken, and they are prepared in the best way. Kwa hivyo wahimiza ama wa request everyone there, come and dine with us. It's the best place. And here we say satisfaction is more of a way of doing things. We always focus on satisfying customers and making sure customers wale ambao wote wanakuja wako satisfied. So karibuni na tumewashukuru. Thank you so much my brother. Nafahamishwa na mam kuna mwingine mmoja atasema neno kajenzi moja. Wapi Miri? Ama jenzi? Miri? Miri yako? Miri? Ya come and say something. Jenzi moja asimamie emergency. Okay. Jenzi arugamire. Yeah, you can talk with English, you can talk with Swahili. Yeah? Good. Say hi to these people. Tell us why we are. Yeah. Hi everyone. My name is Milka. We are here at Paleo Pork and Fish Hub.
It is in town. Karibuni nyote. Kuna chakula kwa wingi and it's a very beautiful place. Mmekaribishwa sana sana sana. Yes, asante sana. Oh, chakula, the food is very nice, very spicy na iko kwa wingi, iko tamu sana. Unakula na unashiba, ukitaka kuongeza unaongeza, stock hapa inaisha, hakuna kitu inabaki. Yes. Wow, thank you so much. Thank you. Wow, tumpigie makofi mazuri, that was very good. God bless you so much. Kairu tole. Datiguo. Tukule sasa. Yeah, bidi kione kia gaturere. Karibu. Gently down the string, gently down the string, melody, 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 melody. I first button did more. No, no, I am body. No, no, I am body. My don't do me one, my don't do me. Hallelujah, nigger, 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 Nashu my bato. Yatawa MC wa Mutigwa. Yatawa MC wa Mutigwa. Atakuruta kawira MC. Na nitoke kora kona doa meta kwa Patron TV. Amobi TV othe. Star. Kikusta Media. Othe ni ara taito. Na ni andu afata muno. Ni andu afata. Na muthe tukire na ndungata cia Ngai haha. Amaina wa OTC meguko. Nigetha tukereria oro wa mukawa uyu. Ugo mukawa ni blessed. This hotel is blessed. Na maundu mothe ni me tuliage guku. Na Patron rucio twi guku. Niguo baba witu. Toga turume kanyamu. Ni mundu rajitira igongona. Ugikorwo na function ya oiki. Nejoka moiki-ini. Nejoka ngurario. Nejoka mothoni. Gutiri function ona imwe ikagwo. MC wa Mutigwa yatarutaga. Ugo no njite direct no ngoka na namba yakwa ya thimu ni wega gukeana 0703 618 271. Thank you. Na nije tawa motongo yo nani. Ndara makiro ya live, karibuni sana. Twiguko kwa